urathi na mbere na kuria tabarira ya Inooro rucine hare hothe uri karibu sana nitukwendete muno ni ndu wa gwitikira gutwaranaga na ithuĩ umuthĩ muthenya wa aramithi maundu maingi mara tukotukirora ni maundu megi uhoro wa ugima wa mwiri na thiini wa studio twina Dietary Geshoa wa Boy Dietary Geshoa wa Boy ni clinical officer uhigirie maundu muno megi uhoro wa mirimo ya nda twari hindi ya mathiguku turekora ni turianirie thikũ ici ningi ndegwa andu makiroke na kirekeretwo guard ni kiragia andu aingi muno ni tukirwo guard ni ndu na mundu angihota kumenyerera njira yo yake yaku maha kanuni ga ukiria irio nginya hindi ya irio icio ciriuma nja ya mwiri ciarikia kuhuthika na njira ya kioro kinene mauni muturariria muthenya wa muthi korona kiuria kana woni namba itu SMS kuthini wa studio ni 22 inyanya rita rako tugo ndakwira ni Njoroge wa Githiji. Good morning. Uhoro waku? Happy New Year. Happy New Year. Mwaka tutionete. Tutionete mwaka uyu by the way. Happy New Year. Happy New Year. Na ndakena muno ndu wa gukuona. Ndireke tukihinga mwaka ndakorire andu marathie mathiguku na hindi ya mathiguku tutikoragwo tukirumirira maundu maingi muno mawatho ni tugaga maundu mamwe nginya twiritwo ni ndagitari tuteanirie tuweka maundu maria tutagirie ni maundu mariko hiyo ngiciria andu marekire mathiguku-ini magicoka turehera thina wa njira ya kioro no ambe kanyaga kwa idie mwiroreri mwirori wa Inooro TV gatho cia mwanya kiroko kiega na Happy New Year ni mucokeria gatho ntondu akanyaga kamuoyaga mukoya njong'wa mwaikarathi mwatuthikirira mwatwirorera mwaturia ciuria nyingi mwacoka gutwira kana mwateitheka kana guikara atia njitagwo Dietary Geshoa wa Boy kuma clinic cia Better Health arweta ukayole masiba niho tukoragwo na kuria gwito wa Njohi ni kuo ndakirire thiguku kwari kwega muno na maundu marakiagirira muno na muthuru wa njira ngugeithia ngiuka heta gukinuthia wa Wanjiru aina nyimbo cia kamaru cia tene no ya Wanjiru njira ngugeithie muno ni mwata wakwa muno so okay enda turari horo wa nda tuga kindu kia mbere kwamba ku understand ndaniki ndaneha ndambiririe gakinya ha ni mathina mariko mamigiaga umenyaga atia wina nda niki kiratuma wajigwiciria horo ucio tukiambiria horo wa nda twambagiria horo wa umero to niho irio ciambagiria kuingira ciuma kanwa ciria thiini wa mumero esophagus from there cigakora kindu gitagwo diaphragm na gikuitagwo rabati hau hage kuma rabati-ini ikaingira thiini wa gitathira nikio stomach kumani na hau igathia duodenum ni part ya rũgongo ya the small intestine kuma hau hena mara the small intestine hau kianda haria kianda wa mara mwena wa kwa right haho uguo ni hari ka appendix kuma hau kaingira thiini wa mutura ni wetagwo colon na mutura umete haho kabata itagwo ascending transverse descending gacabania na njira ya kioro ire itagwo rectum so iyo nio njira kuri irio cigeragira no rutukiaria ndai kwina ciugo nyingi muno tukokorwo tukigweta tondu thiini wa nda ihausite ciugo kiugo abdomen kana nda ihausite ni kiugo kinene tondu kirauga atiriri ta Inooro no Inooro kwina ifidi itiganite ku kwa Inooro tariri ndatoga ni abdomen kwina stomach ni gitathira ni kiga kimwe kianda uguo na mathina maria urigia hinda mundu arauga ni arario ni nda waguo ni meciria-ini maku ugaya nda yaku maita kenda uge hinda mundu ario kanjire na thina wa nda kana hinda ingira kuria kwa Better Health anjire ndagitari nda yario ni nda njambagiria gwiciria atiriri rucio ni ciga kenda ci thiini wa nda ni kiga ni ha akaruga muri atiriri pini yaku ri irokoha ni ha irarokorize ni ha iraturira nigetha amenye ni kiga kiriko kihau nigetha ahote kurelate na thina ucio araigua haya tariu nituge mundu ucio ni oka ni aje gukwira atiriri muno wa rugongo haha ni haratura hau hena ini hena gallbladder na hena pancreas haho icio ni ciga icio cie mwena uyu na bado ona part ya mara macio ascending na transverse haho uguo he handu marihutiria mwena uyu wa rugongo uguo hindi aijira uguo ndimenya he mundu ucio no ko ringi ni ini na thina ringi ni gallbladder kana nyongo ina thina kana ringi ni pancreas kana rwari uguru ina gathina no agwete ringi mwena uyu wa left na hani handu ngi makiriraga muno mwena wa motho mwena wa left haho uguo hau ni handu ngi mariraga muno no ngithi stari ngi makwira ndagitari tondu anjira ni thina wakore ke nguoni haria umite ukagira haha akagweta haha akiru ito epigastric pain kana karuo karokira ha magwana gucunwo nini gacoka gukira mwena uyu wa left ha kenda wa baru mutumia kwira nyondo yako ya left ri nginya ne iratura tondu riu hukiria kihoe ni stomach gitathira hari irio cithiaga na ni hari kindu gitagwo spleen kana wei naguo ri hau uguo so hindi ya mundu ucio anjira ni aratura muno cio ngwaje kucia atiriri no ko ni wei kindu gitagwo splenomegaly hau wei ni unene ha kana ukagia wibo kana ni ndaigite thina kana ona bado ni higo ya mwena wa left na thina uguo hindi ya mundu ucio anjira kaundu kau ni ngwanjiri gwiciria ni thina uriku ucio kana kiga kiriko kihandu hau uguo nigetha hote gwika atia kumika diagnosis kana amenye githimi kiria gwika riu hindi atwari horo wa mundu ucio ni anathire thiguku na ndugo turekire kwina kindu to kuriania ni kuga kurutera mubango na kunywa
andu ni manyuire biu nyamu ni nyue biu na njira nene na ndiwe kana nitwe twamenya tutige kugaga ni kuri arefi kuria gwitu gicagi twina arefi ari ingi muno aria tuonaga magitwathi makari manene andu acio matonekaga ta mari arefi no ni ari muno tondu utongago na bia cio niguo uhithaga addiction ndu tutimenyaga mundu ucio ringi akoragwo na marori ringi mundu ucio ni manager wa ena makari makara matransit na andu ukena maina manene areka ugu hatira mundu ra monitor mundu uria uroka ku report murefi tondu wira umuthi ndanoka wira umuthi maguga mande tagwo directors day mande directors day no ni hangover ni kuna hangover cia weekend atanyure njohi kuma Friday Saturday Sunday ndangita ukira Monday ntondu worefi ugu ira twari horo are u tutie kuguciria ore no mundu uri okoma mutaro ucio na tokoro arakomia mutaro oi to rege ni kuona ni dana be cia kiviki cia kuinuka uko yo gitonga kiari yore na ni ki addicted rege gukua ni murata na kiinukio ona wanyo no ni ukunjira we igira hatuthi oidware no ru tondu ni murefi na bana fe ya kuinuka ukona mundu ucio ni akate ntwa muthinikania rege tokiwa ni murefi haya andu ni makenyuire muno na hindi turari horo wa kunywa na kuriania kwina maundu maingi kana dalili ingi andu ingi makuigua mataratoire nacio mbere-ini kindu kia mbere horo wa kubrot kuhita kuigua hingo ciothe uhunireire kana kuigua gata tanda yaku ihunite na hindi ona nduramya ni kiwikire atia niki kiratume ibe undu ucio ungi ni horo wa kurunguriro acid reflux na ni nguciria hau muno ucio tuguthie muno kaundu karia tukara affect kuma kuhia tondu ingi manja ndagitari na tondoka gwaku ni thina uria ndinaguo munene ni kuhia kuma guga ni ndagitari ndiracionwo nini ngahira mwaki ko mada ukapata wakinya ha mumero-ini ngaigua rwagatha ngaiguaga irritation nginya handu ndura na kaundu ha mumero-ini wako gabagia kwenda go clear throat gakorora gatathira thini wa mumero yaku na ni kaundu kanene hete to an extent ati ni turona nginya andu maikara mathina macio kahinda kanene ni hana kinya handu cells cio cikaji gucenjia tondu wa kuhia muno ri tondu wa koni warungurirwo muno cells cio cikaji gucenjia cikajiria kuhia cells iria citagirire icio cia korwo horo ingi cancer na ikio turona cancer ya rugongo ya nda ni nene gukira cancer ya thiini wa gitathira undu ucio ungi naguo turona ni horo wa kumirwo ni kioro na horo wa gukona kioro rus kana horo wa kuharagwo okora mundu aria thaici ndagini andeka ithano peke yake atagite kuharwo tondu nda yake nigite mathina ma malabsorption kana nda yake ni arimo nginya ni kuoya kiria aria itumire thini wa mwire wake to nigiikite muno then okoro enzymes cia guthia irio ni cithirite kana ciokete thi ugo mundu ucio kiria aria ndaikemwa kirikia kuria ucio athie bata na ndio kana ni rwano utikona he mundu thiaga athio no ko ni iruga wa mwita kwanyu kadaba kuria aba guthiroka kukorwo haria kioro kiri nigetha akenjeri kuria amenye ni nderia ndithikioraha andu acio ngi nginya ndu mamata mathia maruga-ini wakora mundu ucio athi ruga-ini ari agoirio gwake muci tondu nda yake ina intolerance ya tuindo tuingi muno iyo akora ringi tene ndare spices diaria na tha ici kindu gitagwo gluten intolerance kana oro wingi ngano na ndiye kana tukwira andu itu atiri ndikantu kuhitia tumere atiri ngano ri ni kimwe kia maundu maria maraturehe mathina maria maingi muno twina mo ma lifestyle wigo ngano isama weri reke ngwire kama njoroge witu ngano ri na shukari ri ni indo iria mundu angihota atige ngano shukari njohi thigara ngano njohi shukari na thigara icio ngitiga ungihota ni kuongerera muturire waku na makiria ma miaka 20 irio ngigaikara guku thiini wa ungitiga shukari ngano njohi thigara na ngano na wike mazoezi uguikara muturire reke ngwire andu marigago na kio ndikana onaga andu meho maikaraga ta maria thini menyerekagia ni maikaraga muno andu ona menyerekagia kugugu matiriaga matinywaga shukari matiria wega matiria shepe na nderiwa atiriri kwa jango tinina tigo kuruta iguru ati irio iria ciriago ni mundu muraru shukari ni ciriria njega that's the best diet tunaga agetherukirio mafoga tukona agetherukirio kanyama tukona agetherukirio kina tugeciria tondu itire na maguta ni guthina ona gucia gaidi ari maundu afangaga ungihota mamwonye ko ni ari shukari kana baba wanyue mutie kuruga tuirio twake ati mukoga icio cia mami icio ari aga icio ikoragwo iyo ni diet hau ni mwathani ubangite ura muikara ku miaka mingi uguo nitutie gwikore tukatore kiria turaria tondu kiria turaria nikio tuko twikio taru wenjoroga nyonete gashukari no wambire gutigana ko ikanitwahe totire ndogo na rugo rwa tubo twakuona ni ukorwa nginya kuria mucini kurathio wega mundu mathiaga muno tondu hindi wait ni thiaga icokete thi then ona mwiciriria ona mwinoga maundu tamacio uguo ucio ngeragwo ni horo yigi njohi andu no manywe njohi muno ni rathukia ithukagia mumero igathukia gitathina na igathukia kindu gigwitwo ini na rwariungu urakora ndikana wonete andu aringi mara corona thina wa shukari na makoni manywa njohi
mathi marakorwo rwari ngoro ona tondu rafelo kana muno kore gitu cukari ni rwakinya handu rukaga kindu gitagwo pancreatitis kana inflammation kana kuroruha ginya rikore muno kuruta enzymes cia guteithĩrĩria ginya guthia irio ugakora mundu ucio ena cukari ndahota guthia irio na njĩra njega na ginya ni arabrut na andu acio ni ũraikora ginya ukontrol ucio ukiimbaga nda kurungurĩrwo tondu mundu akujua ati ndagĩtarĩ kĩrungurĩra na wanjĩria acid ikoragwo na andu othe kari ogwitũ ikoragwo nyingi kari ni ngoragwo na acid ira nyingi kari ngoragwo na gas nyingi gas ni nyingi tondu riri it is secondary to something else kana yumanite na undu ungi undu ucio ugikomete niki tondu wa rege hena muscles kana hena gate haria mumero igereire thiini wa diaphragm kaingira thiini wa gĩtathirai ni akoragwo na gate gate ino wira yo ni kuhingaga waruma kindu ikaigeria ocio ikahinga hindi ĩrĩa wakorwo ugikite muno thiini wa diaphragm kana niragia hyperacidity kana niragia excessive acid thiini wa dai igiaga muscles icia kana hakagieka cigatuika loose cikarekagĩrĩria okay lekia cikarekagĩrĩria acid kumada ekabata acid ino yumajaga na mundu wothe enayo no we irakugia tondu riri nigire haha uguo muno muscles ici ciahinguka kana ciatuika loose hatuika loose igacoka na rugongo wakoraga ni ciracoka thiini wa kindu kidaga acid reflux ciacoka thiini wa mumero waku haya tajira utiganu wa riri na ndina mutaramu ungi gukatwaririria uhoro wa ENT ndike kiratuma basi mundu erwa atiriri ati thina uria winaguo wa mumero ti mumero haha ti mumero ni nda hau niho turorete nona riu hindi acid ni etikira kana ni etikirio ni mumero waku gucoka thiini wa rugongo tondu tuga mumero waku uho na funnel wagu no kuigeria peke yake ndagire kuruta nanja hindi ajeria kuruta nanja acid ino yoka yabagiria gucina na niyo turameta gastroesophageal reflux disease kana GERD ati ni thina wa gastronida esophagus ni mumero reflux ni gucoka na thutha ugu igacinira mumero waku ukagia irritation kindu gitagwo esophagitis kana mumero waku ukaroruha kana ukagia wacunuka kaigua mundu ucio kaigua ndagĩtarĩ ni tondu ranjira thina wako ginya ni ngimeria kindu njigua kindu uria kiraikuruka kijinite kana ginya kira kumera koguo ni kumeruka mundu ucio akwira ndagĩtarĩ ni ngorona gakorora gatathiraga haha uguo niwe ndamenyerire ndurana tumaĩ nigetha horohio mumero wakwa tondu njiguaga ingo ciothe ni irritated kana njiguaga ukirara kahigo ciothe haha uguo na andu acio ni maragieka muno tondu githuri yake ni kihire kaigua ndagĩtarĩ njigua mwena ucio wothe uhite acid yoka ikagira uko baruini mundu akwira ndagĩtarĩ nyondo yakwa ni ratura mugongo wakwa na ratura ciande ni ciratura ndingi makwira giciri na ha thutha ndagĩtarĩ njigua na hanogete na njigua ginya karu akoragwo na hau thiini wa giciri na guturagwo ni mugongo kaingai ito ni ukurigwa atiri mugongo uragiture ha kianda niki tondu acid ni yakinya thiini wa diaphragm andu mana thĩnja mburi ni agukwira diaphragm kana rabate ihutitie kuma haha igaikuruka ikavite baru mwena na thiini ginya mugongo ha kianda oguo noguo mundu aigua hindi waigua ruo rucio kana gas yako nyingi ihutagia kaigua ta mundu ena pneumonia iyo kaginya mugongo kaigua ginya ndungu twikate kukuta maira maku ma muthenya no hani hararingana ginya na kiria urite tondu ni uko na intolerance indo nyingi muno na kwende ndakwiraga njoroge kwira serious nyingi tigagarige kamande na robinzine ici ingi ciothe ni wakora cina gluten ginya tugitara ginya ngano thiini gluten ni wathi digestion yayo ri ni tikaga kahinda kanene na ikiuga ni ingireca baci rucini ndindahunite muthenya wothe kana igeria jahe igeria ndego igeria kawairimu kana bocho cia kawairimu kana icio ingi ciothe wakora ni ciakara muno kada yaku ni ikara bloated muno tondu citirathi kana ihenya ciikara thiini wa double no ikindu kia mbere kiro ni gikuma kana kiage ukora mundu athi koro kani kana ingi ndathi kiro ria kwagirire undu ucio ungi nda ehuhite undu ucio ungi urungurirwo no kaigua nginya gas yo thiini wa ndari igakorwo ni affect ginya ciega ingi iyo ni utumita chronic gastritis atiru ni ragia kundu kungi gutarenda ni ragia mutwe ni raigua wena stiffness ya ngingo igua ngingo yaku nginya ukihurwo gwe na thina ni raigua mutwe waku wina mathio na thiurura ginya kuona na marundu na ginya kagia ginya palpitations wakora ngoro yaku ni rahura rigi makora ni ndagĩtarĩ reke ngwire ni ginya ni njikite ECG ni njikite echo kurorwo ngoro yakwa niki tondu ihuraga ni ginya utugo ni ginya mweju watango kuona njigwa ginya na shortness of breath ginya ngare muone kuhiye tondu ni ndaigwa thina ucio wa ngoro ni wingihite muno no wakora thina ucio wathi kwi ndagĩtarĩ ukaheo dawa kahinda kanene no thutha wa guthura twikira turona ati mathina macio maingi me githuri na kurio ni mutwe maingi maumanite na thiini wa gĩtathira kana thiini wa nda wende kujira ndirona kuringana ro randarĩria ri tondu mathina mau ni andu ginya na thio no tukimaiguaga ri ni ta 90% ya mirimu ĩrĩa giaga andu yumanaga na nda leke ugo no okay no tugia atiri mirimu ira mingi muno ri ona no lifestyle kana ici tuga non communicable diseases ri most of them humana na kanua kiria urire na kanua gaku
na hĩndĩ twari nginya horo ũcio wa nda twari horo wa kĩruta H pylori Helicobacter pylori ni bacteria na no umeore kuma gwikiria waria no thie utethambite moko ume kioro ukiotangira irio cia mundu uri no thie handu uri gachumbari gatima gathambie wega na gatirugitwo no thie uri nyama nduma nduga na njira njega no thie mutumia wako muhure kiss H pylori na ndio kana rwano tikaundu kange ati family ni urakora muthuri mutumia na ciana othe mena H pylori kana mena thina wa nda wakora othe magio ni nda uyu ni agio ni nda ni ayetwo ndagitari na H pylori ni nda arigitwo ngoro na H pylori ucio ngi ni yakwirwo ena H pylori na andu ni manjiraga ati ndagitari niki gitumaga H pylori no kaitathiraga to ni ndathire ngirigitwo ngiheo kit ya mbere ya gatatu kinya ya kana no thina uria ndarigitagwo ri ni no ndu wiguaga na ndathire ndagitari anjiradia na H pylori ate we no aturo no raigua thina no H pylori yathimwo ri ndironeka niki kiratuma uguo tondu hindi H pylori yarigitirwo ni yathirire wanywa triple therapy kana kit H pylori yathirire kiria giatigarire gikugia ni gastritis kana gucunuka kwa rwa rwanda gucunuka kunu kuratuma wigue ukihia ukirongorerwo ukihuhita tondu hindi ria rwa rutari hore hena ria rutaga kimira kiu hindi agithiini wa ndari nikirutaga enzymes cia guthia irio nikigiragiria ndukahie ni acid na nikika ko absorb kindu gitagwo vitamin B12 kana gikoya ntuge no waria mathifina cino waria kene ikoya vitamin B12 eki waria igatwa thiini wa mwiri ngetha thoreke red blood cells hindi agitano yari ukaiguaga ni wagia thina wa ukorwo na red blood cells kana thakame yaku ni nacoka thi ukagia muthina etagwo pernicious anemia. Pernicious anemia ni anemia gya thiini wa nda igatuma kuria gutari na kimira kiu kwanjiria kuimba kwambiria kuimba kwagia muscles na hau niho wakora igatuma macongero mayo ereha cancer kukuimbite kwaje ku develop cell storage njega cigekate cigatuma mundu ucio age kindu gitwo pernicious anemia. Tondu matatira tukiuga uria kuhana na uria kuhana ri mundu atari murwaru angihota kumenyerera gut kana kuma rukanua nginya njira yake oro kinene tungeta kumenyerera ndaitu atia GI system igubatara kurwo na njira njega kindu kia mbere tia kuriaga anything na ndakwiria mthenya ucio ngi reke tutumagire hakiri citu tukiria tia gutumagira rurimi rwaku ati kindu kiracama wega tia kutumagira maitho ati kindu ici wona wega ni thaka ici ni thaka muno ni tuindo twega muno reke tutumagire meciria niki kiundirari ukira rucini waguo ni kwambiriria ha muturira waku waguo ni kwamba kunywa warm water wokera rucini tene wanyu ombe nywe warm water hena juice etagwo Dr. Gasho juice iyo ni yako ndi maheaga ria makunywa tondu wanda mira woe broccoli woe cucumber woe carrot na woe cabbage na wota woe kaipo o juice kume juice ni kuga weherie makore oko na bread ado na juice wekire tumai thiini wa bread nigetha ucunge unywe mai macio on an empty stomach wari kunywa tumai tu warm nywa juice iyo juice uria gwika iguthi gucokereria enzymes cia guthia irio uguo thiini wa nda yaku kindu kia mbere nda yaku ni agia na buffer kana agia kindu gia ku wanywa kirio kuria ni guthi ku absorb kana acid wa thiini wa nda yaku ni guthi kugucio uguo at least we mugitire nda yaku ni ngitire ugo ndege gucina undu ucio ngi irio ciaku ni cithithika na ihenya muno from there utake ta mathaa meri utari aria kindu ntuge ukirie 6 ithio tukutumaitha ukira 6 wokira 6 weka maundu baria ka rucini hindi wanywa juice tuge thaigire ukuria breakfast uko wa take time iyo na no ngithi na mbere uguo ni ukuona ati mathina manda maingi uhoro wa hyperacidity kana kuiguaga nda yaku ina acid nyingi kuheaga kuhuitaga ni ukuona cikuria ngikana makiria ma 50% ugithi na mbere na gwika uguo from there andu uhoro wa hwaini sapa gutire mundu agu nokoro akiria kwina nduma kuria tuko ndwagu no akiatawa gukiria mathaa maria una ukiria borithi jera maria kuria gwo thibitari maria kuria gwo cukuru iyo ni time ile njaga ya kuria nikiona andu ajero na mationgagirira weight ndigio godo wangiongera weight ngurithira ko okay ni makiria wega tondu maria balance diet maria irio njaga muno na ngo ni nduru na imwe ringi ti na wigiriri muoyo na ndari cia kuiga mundu muoyo nigetha wone kundu gutiko wega nigetha wauma na kunjera kwa ndoga gucoka na gucoka irio icio wari ai ni ukoragwo na time kana tuma urutu ngiwikaga koguo uramenya atiriria taru njiguaga njera mariaga thaa ranjire agwo thaa 4 kana thaa 5 na no mundu agu nukuria na sapa kario thaa 10 kana ndegekinya thaa 11 okay ndu wakihute muno kwa gurumukio tuku ndu andu mamenyerete ndumera maria 6 kana 7 no kona 3 hours before thiete gukoma ndu ko waria 6 ukomea thaa 4 from there ni kuhota kuona runo ukorona fridge no nyuage kidoru ukorona takashai no kenywe no ukorona tumoto wala ikahu uguo no ndukaria immediately guthi gukoma tondu koraga taru andu ingere magthi gukoma koraga ndagita ni ndathi toroi ni ona jikira apiro cia kwai jikarata jikarite the diuriri tondu jigua kiundu kiu githiini wa ndagi gicoka
kana njigua acid thini wa nda kana mwaki ururucio we thini wa nda yako ugicoka ni tondu wake ni tondu wa korwo nda yaku ni ajiria digestion no ru ndirikite na no wakoma ugu yajagiria gucoka iko ihuna mutungi ugura mutungi wa utaha mai utotaha naguo mai gicagi mwena uria wi muromo niguo we haha ugikomia mutungi ucio na mwena ucio wi muromo mai magucoka na rugongo no ugikomia na mwena uyu ungi matiguiteka wana uti uguo na yoda no gwihuna mwena waku wa left ugimikomia ukomete mwena waku wa left wikomete wega wakoma na mwena waku wa right no ina manya mutungi waku uguo ni kuigua reflux ni ukuigua ugicokia na uguo ndira makoma na mwena right kaingĩ nĩmekwa na thĩna no kona na reflux no thĩna ti ati kuo koma na mwena right ni uru no ni hindi waria tuga waria nda yaku ni kiri njihuru no ihura ukaigua wakoma na mwena wa right ukaigua njigua kuhia njigua nginya tagure mu ni kuhia njigua kindu nginya taingikua wewe waigua njigua nginya ngore meto kuhia nginya tagukuwa gai na horo cio wa gastritis ugaithira mbere ukigia andu ingi muno then horo cio ni horo wa guturagwo ni ndotu kwa ndo majira ndagitari ni thaa kenda cio tuku ndimenya kana nda yakwa ikoragwo na thaa tondu ni ona ingiturwo ni nda ndore ikoragwo ithaa kenda tondu wake andu cio makoragwo na kindu etagwo duodenitis duodenitis ni inflammation ya duodenum kana mara manini ri makoni maroruta kana rigi mena kironda uguo hindi nda kiria kiuma nda yaku na nigi athi kana kina acid kingira thini wa ndari ikoragwo na githia gucina haria githia gacina mara manini kana ko ni gukoro ruhite ukaigua ni wahia kuhia kuu ri niko gugutuma wigue ta rucini ni ndagitari nduragwo ni nda ni rucini ndagitari thaa kenda cio tuku njigua ngiturwo ni nda wakora ni uragiika muno ni nda utuku tondu wakorwo na thina ucio wa duodenite uguo ni wega andu makimenye ungiria wigue ni waria waturwo iyo ni gastritis tatuthigithukanirie mirimu ino ulcer gastritis na iyo wajita GERD haya twambagiria H pylori iyo ni infections gastritis ni mithemba mingi tena irigana niki kimirehete kwina autoimmune gastritis iyo ni ria mwiri waku urathondeka to cells andu akorwo na mirimu tukanjiria kuhura kimira kana lining ya nda thini ugakorwo ukagiika igetwo autoimmune gastritis iyo ni type A type B kana type 2 etagwo H pylori gastritis ino nayo niyo irarehwo ni H pylori ni bacteria na H pylori na wewe wege kuna acid reflux kana reflux gastritis na kwene wegeta uhoro wa erosive gastritis ni andu aria manyuaga rege painkillers wakora mundu anyuite dawa cia pain kaida kanene wakora mundu gina tuma indo spice na nyua njohi muno igathi ekaerode kana igathi egashonora kemira kira kida kemira kiu kida wakora mundu cia gastritis koguo ri taru ri danomo ni tugucoka hau ha gastritis danomo ri ikorete na handu haratura ri acid yo bado ndiri ndingimeka iko thiini actually kemira kiu kirutaga acid uguo gutiundu nikoragwo egitirite nikoragwo haiko he handu hatinikite kana hagaconoka no mundu aiguaga ruo niguo thina wonekaga hende haconoka hende kemira kiu kieherera kiria kingiheria kemira actually gastritis kuga atiriri niki kingiheria kemira kiria kingiheria kemira niki ni ndakora autoimmune H pylori bacteria reflux gastritis kana bio ekauma thini wa bioduct ikaingira thini wa gitathira iyo neto reflux iyo ngina yetagwo erosive iyo ya kindu kiria kiragia kana kindu kiria wanyua kana kindu kiria waria from there ina ulcer haya hau no tu H pylori tuka icira he gastritis ciothe iciothe cia he gastritis ri gastritis ni go stage ige uma hau iguthie kindu gitagwo chronic gastritis atiriu thina no okara naguo makiria ma mwaka riu ni ukoretwo na thina wa nda no riu mwaka no wathira na no uragieka riu yanjagiria kugia ciega ingi citarenda ciega iria cikugieka ri ni kuigua toguo riu kurungurirwo ku GERD undu ucio ngi ni kuibada riu no igua ni mbere igua discomfort thaici waji kuigua riu kurungurirwo kuhuhita kumirwo ni kioro guturagwo ni mutwe guturwo ni mugongo kuigua ngoro ikihura kuira ngoro kinya gutahika kuremwo ni kumeria tumoto tunyitanite ru ni athie iyo ni chronic gastritis ru ina dalili ingi cinenehete titori uraiguaga na nginya rimwe ndane ona ni rakunya gacoke kahorera ikaranga uguo ta kurigitwo na njira njega irregardless yake ya kiamirehete ri ikaranga ta kurigitwo ri gucunuka guku ni kweheria ngothi ya mbere etwo mucosa ru ekonora ngothi ya kere eretwo submucosa tondu mundu akona ngothi thatu mucosa submucosa na tissue yashikona thakame yehera mbere ni gastritis ya kere yehera ni ulcers cirokira okay ruku ni kironda that's an open wound hau ni handu hangiuma thakame riu niho munake mundu na riu no urage ulcers ugwika atia ugutahika thakame ikona ruo muno ruhuana mwaki ukuremwo ni kuhihia uguthi kioro kina thakame kana kioro kiiru muno
ukuremwo ni kuria na andu aria matura mauga ni mari ulcers tiingi tungite kuona uthuwe twikite tona atiriri andu aria moka thibitari makiwa ndagitari ndoka ndi na PUD kana peptic ulcers disease ri matikinyete 20% yale makona ulcers tondu ulcers tikindu gikana kio mwaka mugima wi murwaru ni gukuraga kana ige perforation kana iturike itondu riu naigua karwa ka mbere keheria karia kena kimira watigwo riu na karwa karia kendo submucosa na konekehera riu watigwo na kironda riu tigitwo ona karwa haya kahea thutha gastritis no yurage mundu no yurage tondu ni rare process ciothe wina gastritis ri wi hatikaini ya kugea ulcers na hatikaini ya kugea cancer ya nda kogo yabagia gastritis igoka ulcer igacoka ka cancer kana perforation kana guturika hekere ngidona gikiurio mirimu ino ni roragwo ni ciana cirarwara na ni cirwaraga ni ukora nginya twana tunini tuturatwira we gaka kaheagwo tumae gakahorera ona ciana ingi makona munyonywe na maĩ mahiũ kana maĩ warm kana maĩ na tumaĩ twa cumbi tugatukanio na gacukari kanini nigetha ahorerie iyo ni gastritis most of them ukora ni gastritis mena twandu kaheagwo tuko gakwa kwaja kahuta mwana ararira ahuta tondu ndani yajiria kumukunya ukona aria kindu kana ekira kindu thiini wanda ukona ni ahorera kana hena tuirio tumwe nyingi turahitania nake urakora ingi mamuoni arire kindu gitagirire ni okinya handu mwana ni oga mwana ucio naji kurio nida mwana ucio ndago no kwa kirio nida in case no kire gatu mario nida ntondu wariri ntondu mamu he kindu arire kirahitania na mundu ina gastritis toria mwana wake ahuana taru uko nta iria ri ona iria ri tunyua aria kawaida ni tika kahinda kana ni muno rengi katuka digested na nikio wonaga thiini wa gitathira rithia ri kahura kana rigatuika karia mata uwo murusha jage kuiba ni nginywa iria ndi nywa iria iria muno niki ni nginywa iria ni thuragia muno ni huhitaga muno nginya na nunguragirwo tondu kwina mundu na kwina ngio kwira ndagitari na ni ri nginywa karia ni kahoragiria ini bro we ni nyenda karia kaehu ni kahoragiria kuringanaga ati ni digestion ino thina kana ni gadi ina thina kana ni gastritis haya hindi no turari mathigoko-ini ta na ni njokete kuona andu ingi mundu athimo haria hena irio ukona aria ni ya mukimo mucere stew nyama na chapo na gacoka kaigirira kamero ni iguru irio icio ciathie ndari hathiaga atia ta ndetari no muragire gwikatia ona no mo circumstance wathie ruga-ini tuga no waka kuria kwa gasho wa manda shoma na iruga taria twari nario kuria gifefe kuria demi kwa ithaka wajoro ndamu ndakania muno mukire wega muno kindu kia mbere wagu nuko ndeka 30 utanamba guthi haria kuria wagu nuko ba gukoro okono itunda ni ukuriaga urire na mayo kono kunyua manyu kamero ni kauria hindi utararia kindu to digestion yako ni faster ugo gathi gaguthiathiete na gateithie mwiri kumani na hau uthi wo veggies uthi wo yoko na salad kauma hau to vegetables na tuambe uri relaxate utigari henya ndikanona gandu maria itha andu kwenda ndwagi ukona haraka ukiri actually tugaga muda gukora itha rimwe time yaku ya kuria oko uri yaku mathaa thita nginya thaa mugwanja wagu no ko wi haria na nduko thimu tige thimu wira-ini uko kiria tumatunda warikia uthu wega to salad twaku na to vegetables waikara thu warikia tu ugacoka haria ukaje carbs cia ukana kona carbohydrates ukona huma na gatuma na ndukoe irio cia kirathi kimwe maita matatu ndugithi woe mucere na cabaci na nduma na waru ngioyo kunu kuhitia wagona woe okowoya kamucere tigana icio no arikia riu thie wa stew na ndugithi woe ati nyingo nyama ya choma ya nguku na ya mburi ya kuhihio na ya gutherukio na ati bakoraga we na nyama mithemba tano metha iguru no ringio ni nda wagona tu muthe ni ndiaria nyama muthe ndiaria nguku na kamucere na to vegetable uthu ikare haria thi no urie no ikare no iganere no inuke gwaku ukaria hwaini uko na mundu aguthite mukimo mucere na riu micere to ni mithemba mingi hena wa pilau hena mucere ungi wa white na okay ntondu wa maitho nikio nguria tutikaria na maitho tukana rureme turia na hakiri ugithie kuya irio icio wagu no ko wiciritie niki giki mucere niki agi matiwe cabaci ya brown na ya white ni mukora mundu ete ya brown cabaci na ya white mucere wa brown ugo ici tondu matire no ni kurigoi na ingiona ni kwaga tondu nginya insecurity kwe ate ndo amia kana kuria hwaini ugo ni ukuria nginya ndai igire ni kuona kaba urite tondu icio ingio gucio ratha ciga ndu ya guikara ri wa kwani uraria no tu ikaige juga ni kurigwo then hindo wacirie ugo digestion ya irio cio ni different tuge no waria wajireria na nyama waria carbohydrates waka vitamins wacoka waria na matunda urikora no urirungurirwo no uri the fair tondu ri ici ya iguru ciajirie kwaje go ferment tondu citiragithio na iria cina kuria kera ndo cithia cikaiganira ugo waci no cithia cikaiganira ugo ciagu ni iria ci mbere
ciambe serve nigetha cingi ciuke tuge served kiuria kingi one kabunda kuma thika niki kiratuma mundu aria araria o aria kindu gethe akaharuke ni kiuria kimwe kiuria kingi nguonganiria na iki gia kabunda kuma thika ni murata wakwa ari niki irio ciagire gwikara kahinda kaigana atienda utarira thi kioro kuma waria kuringanaga na cio cingi urarite ri tondu ti cio urathie cia guno guthi kioro wagu ni waria thaa ici within 2 days guti kindu urarite umuthi kia guno ko gikinda yaku keu no ko ciothe cithi ona muda we murwaru ona muda wena thina uguo ungiona ati no wathi kuigirira utari wathi kioro menya wena gathina hinde wathi treatment ri kira ndiona kina challenge nene ni andu mathi kunyua dawa citagwo PPIs kana proton pumps inhibitors kana PPIs antacids mundu athi vitari hayo tawa tuwe tuciriciri na turia tungi akora ndagitari ni nyuhira danyua ni njigwa tadahona ndo ndari amenya atiriri mathina makiria ma umwe tuge ena thina tawake ena gastritis ena dyspepsia kana indigestion ena thina ucio wa GERD kana reflux nena thina ungi wa constipation na maruta macio mundu ucio tumautu tuothe tunyitanite tuyoka clinic cia better health tunete atiriri ni urahota kurigita na kahinda kanini muno hinde urahota we ndagitari understand ena indigestion umuheda wa indigestion ena thina wa gastritis umuheda wa ni gastritis ni gastritis kana chronic umuhe ucoke uko ena reflux umuhe uko ni constipation umuhe tumautu tuothe twi hamwe athi aike treatment ya mweri umwe kana mieri kuringana na thina wake hari ukinyite nigetha again na long term solution otherwise ando yarona mathi ni nyua dawa wiki imwe gaigwa tadahona ugutura na thina ucio na kiona cancer ici guguhete horo wacio ciongererekete muno horo wa hemorrhoids horo wa anal fissures ni cingete muno tondu horo ucio wakihagira kioro tubikia tukumaga ati ukona nginya ni uthire kioro kini kiagikirire thakame macio ni mathina twaguo kurora muno tondu maingihite na kikiro kiiguru muno twaguo no ko tukirora uguo ndagitari na arwaru aitu ni mere wathi vitari etatari ndagitari maundu maku mothe na thuri thiko cimuthia na atumia ndakara muno thuri mako na atumia tondu atumia ni moka akwira ndagitari uria muthuru wake araigua tondu ni akwira ni athuragia muno tuku mutumia na akuria riu ni akwira ati kioro ngeri gitithiekaga baadaye ni akwiraga kioro gia kiathi gitifrashekaga ndikana ndo note kwi andu mathia kioro ndugeta go flash tondu nikigite maguta maingi muno kiona tari kirurenda tondu wa digestion ni akwira ni athefeaga ni akwira ni ibagada ni akwira ona ndanyua kindu rucini ni akwira ndariaga irio cia kuigana atumia ni moka akureria athuria na no wega muno hau ni nguga uguo no koe mutumia muthuri hau na ndo mutumia gia mutumia ni mateithia andu muno horo wako wa guthitanga mirimo kwi ndagitari then horo ucio ni horo wa kwandika history nyonaga murwaru kwa kaja ati ndagitari ndariganirwo hinde igwa ndari mutu nakina ati ungidariganirwo akwa mundu ni ariganirwo ni wega mundu akoyaga notes wari oni mutwe andika uri ano mutweri wari aki oko ni igwa thiurura oko ni uthefeaga oko ni uharagwo oko ni wiguaga uguo weka atia nigetha ukahe ndagitari no kuguria karatari karia gaku nyona atumia akuru ni mekaga uguo akaruta akajukura ndari akinae ni njigwa agadathire ngiguro idathi ni mahota kumenya no ithe tugana tukuringana wakinya ndagitari menya mundo kinya ndagitari ona koragwo ariganirwo ni mathina make mothe tondu ona atahona wikinya mucio gwaje kuro ndagitari ndirarigana gukwira atiriri hena kaundu fulani then ucio ungi ni horo wa guthia na history yaku muno yaguno kugura file muthenya wa mbere wathie wathondekwo kana wathi mu H pylori ajeria history hau ajego file nigetha ndio kwa ndagitari gasho abu ukana history ciothe ukana GD ciothe wekitwo ukana colonoscopy ciothe wekitwo nigetha tuhote ku relate tuwe history yaku kuma hida wambiriirie nginya thaa ici ni ndawa iriko kwetwo kiheo tuhote kuya history yaku na njira njega nigetha tunyihanyihie tondu thina wa cancer mundu gwetwo Njoroge witu haria turoretie akenjuga ti handu hega thengi muno niga kamira twete namba yaku ya thimu tondu kwendu maroria nigetha kwira thina wake wa ndari kitobe twaria na mundu gwetwo Kamau ha twina mundu gwetwo Wambui Wambui ni twari horo wa mirimo ya nda na njira ndikiru niguo no mathina manga mena andu aingi muno ndona message iroka ha ni message nyingi muno na mucio ni tugwikara tukithomithagia andu na tukiraga andu na turehe taramu aingi nginya ngecu na ngeingĩ nigetha twari horo wa mirimo ya nda niguo na ndaigua ugo he murata waku we wari akanyamu ageka atia akaguthuka akaharu riu ndukireke ngecwa tuhe namba tondu wa ithe uria rithiete tondu eci ringi mundu atangenda kuririo angenda kwiyuriria we mwenyewe haya na ndero ngageithia ni mundu gwitwo Makombe Pilot ni ukumuona uyu rugaga we guthikiriria hau hairio nigetha umenye irio ari rugaga atia na ari ba go serve atia by the way ni wega onacio andu acio tura marugagira andu maruga-ini makoragwo na mundu ramatara horo wa nutrition nigetha makamenya makiruga irio andu acukari makamenya irio cikoragwo ciho ciothe rwakorwo ati mundu acukari ndariaga tondu although to be fair to them ni amuthenya umwe tia hindi ciothe no ruithie turi guko meciri thito giko to very careful onacio muthenya umwe tondu ukora mundu ni ndithia igongona tondu kiria kiruga gukundiriaga uguo kwa mucio ndathia igongona tondu kiria kirugitwo kuwe ndehota kuria uguo ni wega andu acio mamenyete eko ina gathina kada ekonto cio uguo ni ariaga irio kaharu kindu tagwo malabsorption nacio no maharagwo na no makoragwo na thina ucio wakorwo ati ni ndari irio no kuhinyirika ni ndi muri muno no kuhinja ati least ndeithagia tondu iyo ni malabsorption ati kuga kiria waria
mwiri waku ndohota gukioya uthi gigateithĩrĩria gwaka mwiri waku uguo no yakora wena deficiency ya indo fulani thĩinĩ wa mwiri waku uguo ekore mathina macio mothe manda aria maũria kana ulcers cionagwo nĩ cionagwo within a month actually ulcers gũkorwo cionete mũndũ yakorwo mwega no hũrĩa namba yako ya thimũ ĩrĩa ĩtagwo 0718 10 10 10 kana ucere kliniki cia Better Health tukoragwo ntweke kliniki Thika ikoragwo nyumba etagwo Frame Tree House kurigania na Rwambogo Frame Tree House kurigania na Rwambogo Thika iyo ngege thora ya 45 iguru wa customer ya 44 second floor na rĩu ndathi Kayole headquarters citu cia Kayole Masimba stage nikuona kliniki cia Better Health na ngoragwo ku Monday to Sunday namba yako ya thimu ni 0718 10 10 10 0718 10 10 10 na bia yititio muno nikiona ndakwira hene namba tuma na murugo tongesho wa ni clinical officer na tukwaragia maundu megi horo wa mirimu ya nda nitukwiraga maundu maingi tiga gwithondeka ugathie thibitari ugacaria mutaaramu nigetha agaguthondeka tondu tutingigeta gwithondeka gutiri mundu ona githinji gutiri ona kinyithi gutiri we njaga ndu tugutire tabaraitu ya muthenya umuthe ya Inooro rucine tabarira ingiteno kamia mukira muthenya wa rucio getu kinyaniria kwanjiriria thinacara ginyagia thaa ithatu ndona mundu gituma kijenga na timu yake muri makihariria actually kimuri is loading wakamira jokedi na mohoro maitu ma thaa ithatu reke kama gakugire ho niona ria na waku ongerera tondu no wakiuga mothe yes see me after the show.